Waki wa barabara ya Gatuanyaga nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a mĩeri mũgwanja thutha wa aikari arĩa maraikara kũrĩa barabara ĩno ĩtanyĩtwo gũtuĩkanĩria kũheo notithi ya gũthama nĩguo gũtema njĩra. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ũraihu wa kilomita 17 ĩkũnyitithania barabara nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa na matũra marĩa marĩ mwena wa Thika ya irathĩro marĩa nĩ hamwe na itũra rĩa Mũgũga, Ngurai, Mũnyũ, Gĩthima, Kang'ũki na Kisii. Kuma kũrĩa Mũgũga ĩthiũrũrũkia ũguo ĩgerete na Mũnyũ ĩgere Gĩthima ĩthiĩ kũmĩrĩra na kũu Kang'ũki. Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno makoretwo magĩkaya mwaka thutha wa ũngĩ nĩ ũndũ wa gũthũka kwayo, no rĩu mũrurumo wa iragita ici ikĩruta wĩra wa gũthondeka barabara ĩno nĩ ũmahete gaceneni ka mwĩhoko atĩ kũrĩka kwa waki wa barabara ĩno nĩguo gũcangĩra hanene harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere kũrĩa guothe barabara ĩno ĩgũtuĩkanĩria. Andũ nĩ marambĩte mbere ĩyo magakua ngoro kĩambĩrĩria makona ta ĩtagathondekwo ona makanjia kũnugunĩka, no rĩu rĩrĩa ĩrambĩrĩirio andũ nĩ maronire hatirarĩ na itherũ rĩho, rĩu matinga gũkũ matindaga gũkũ mũthenya na ũtukũ. Twĩna mwĩhoko nĩ tondũ ona ũguo ĩthondeketwo nginya thaa ici rĩ nĩ tũrona nĩ kwega tondũ ona mĩthiĩre rĩu nĩ hũthahũthĩte na nĩ tũrona rĩu ona kwagĩa rami ona tũrĩhotaga ona gũthiĩ na ihenya, mĩthiĩre nĩ gũkorwo ĩna ihenya, ona iratũ cio tũrakuaga nyingĩ tũtigũkorwo rĩu tũgĩkua tondũ gũtigũkorwo na ndoro bara. Gũkũ tũtirĩ twagĩa rami mĩaka mĩingĩ, mĩaka yothe kuma twarutire gũthurana ĩno nĩyo rami ya mbere. Tiga gũcenjia ũthiũ wa kũrĩa barabara ĩno ĩgũtuĩkanĩria, kwambĩrĩria kwa waki wayo nĩ gũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kanjuga wĩra ũyũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ tondũ ta niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ na nĩ tuonete ciana nyingĩ kana andũ aingĩ arĩa matararĩ mawĩra nĩ makoretwo me mawĩra, nĩ mahetwo mawĩra maingĩ mũno maya ma moko, andũ othe mararuta gũkũ nĩ andũ a gũkũ. Rĩu bara wona yoka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no gũthũkũma. Barabara ĩno ĩrakwo rungu rwa mũbango wa thirikari nene kũgerera rũhonge rwa waki wa barabara cia taũni rwa KURA nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1. Wanjiru Meta, Inooro TV.